turore maundu maria twaririe Sunday in a deeper way. Manual twaugire ni of the mind of the manufacturer. Manual is the mind of who? The manufacturer. Mutikoragwo nake agithondeka kindu ta giki. Arikia guthondeka agikiraga gakotoni-ini kiandamanite na ibuku. Kabukulet kau niko getagwo manual. Mundu uria urugaga mukawa mutikoragwo nake akiruga. Ona ni hari inscription very strict ugaga usiingie jikoni. Ndukagerie kuingira mukawa. No arikia kuruga tondu ni oe mutiuma nake aguthondekagira menu. Nigetha we wathoma menu omenya ni kiki mukawa. Did you hear me? Nikio Paul akiaria erire Timothy thini wa Timothy wa mbere 1:18 na undu wa ciugo ici moro wakwa Timotheo nindakwandikira nikio ni undu wa ona fi uria wothe warathirwo ni undu waku nigetha wathoma ciugo ici ciguteithie kurwa mbara njega ya witikio niguo ona fi wothe orathitwo uhinge. Take it from me. After you receive every prophecy, you must wage war. Did you hear me? Warikia kwamukira onabi owothe mundu apagiriria bara negetha unabi ucio kinyanire. Warathirwo roreu nyumba yaku ndikugwa, family yaku ndikugwa, relationship yaku ndikugwa. Now what you should do now is to stand like Timothy. Out of every prophecy there is war. You don't make it a prophecy. But I can't go to a prophecy. And the Muraka Gimuno Adamu Namutumia Wakenia do funny. And you let I can in a family of Matuni Hako. I have a problem with that family. Told them out the man one guy, man on the man accident. Told to say 10 years, Mutumia, and any guy, we are going to Romakina Modromio. Let us go here, Yawaku. Number 2, on a Sierra War. Now, Adamu, or Yonaga, Yonadi na Minoga. Now, Saitani, or a Diaganada, Namogotora, Odunaba, Mutumia. How are you the prophecy at the corner para between you and Mutumia? I declare war. Woman in our shieldy prophecy. Every prophecy must be shielded. The prophecy is shielded when I giving. When you hear the prophecy, you do what you have done. Number 2, you declare the battle of faith. Vita vya imani. Mwalimu mwatu dhomithika School of Ministry mu Nigeria. Ava magavasio ya 1 Timothy chapter number 1 verse number 18 akoga, by this charge I commit unto thee my son Timothy, according to the prophecy that was spoken about thee, that thou by them mightest war a good warfare. I'm not worried like in Nigeria because of every prophecy spoken about you. You must fight a good warfare. Then verse number 20 says, holding on faith. When you trade away take you, or away take you, take you, they shipwreck. Melchior Neirikaga. Let me now bring apostle, now bring prophetess. No bring my juristi, no bring my bishop, no bring my reverend, no get my Henrio. That they don't get what they call one. I go, you're the nyanya. Todoare Kakonita prophecy, you did nothing. And the Komoro Aria Akiritima and the Damon Aria Mari. Did you hear that? Toto, that's a wisdom. Omodere. Derata kukuania kiria kitumaga oigwe muthigari oture-ini two ni orira bara-ini na ndakufundithirie Sunday ngekwira thini wa jeshi kwa indo igiri itagwo killed in action itagwo KIA na kuri MIA missing in action. Kwa thigari ciuraga na itikono onari, they just disappeared. Ndathire guthika mu KDF na nyuki last Thursday ndathire na nyuki guthika muthigari kiria kiangenirie ni
mufe ora wahunjirie atwirire atirire ni meja wa jeshi onake mujeshi atwirire magithie rucini ruria maharagirio nigetha maingire marori mathiiri meragwo mwathie mwithigari 200 no mutigacoka mwe 200 iyo ni sermon hatiro tukimeragwo you are living here kabe rori si hawikiru magatutututu na ivaro na ndo iria marathi nacio munene akaroga makauga riu ni mogothie na murakora mwe 200 no muthenya wa gucoka mutigacoka 200 makarorana makorania no hihi utagacoka anake akwara emergency ni toni ndiana keri akwa kuo. Yes, they are my sons, toni ciana cia my brother. Majiraga rucini rou gutire rucini rweke kwa jeshi ta rucini rou rwa gukura muthie bara matiaranageria ona megari ni matiaranageria mathia makiranĩire na makinya matiaragia moods are down na kieha kiyo ira ngoro makiuria ne nitagacoka kana ni uyu and it is true maticokaga othe ona rugendo-ini ruru turi nugo muikaire haha ti inyuothe murarathimwo no ucio na thiini wanyu ni kuri mararathimwo no ate no na kuri kinya matangithie kundu ona ku not unless you hear what I'm telling you no muthi ni ngukuhunjeria kiugo kiega gigugucenjia ndukana make kana witie ni urito wa prophecy angekorwo thiini waku ndiri handu irandaga angekorwo nduri undu wikaga wakurania commitment to what you have had na nino mumau musabagia hujia ndonagia commitment to wananagia to what you have had kwa ndira ugire atiriri redini aramathikagiriria kire kindu kimutunye ndeire kanitha wa Catholic hare hothe father arathi kwa ya iho tone we mitha ndengikika atari kwa ya na matire hagwo na gutire allowance no ni ugukora kana father arathi ku gwe kwa ya kinyaga mbere ya andu matanyiheire 40 tondu father auga na riu mwathani moromo-ini wa iherero mwathani omweherie na omeke undu macoka father akigiuke wiki niwe gwicokeria mwathani omweke huroka gitathiraga arohuroka uhoro na kinya muromo-ini ucio atongwo ni aira orage araikare aini mamumagarie na atongwo ni Lazaro uria mutheni agethi kurikia hau agethi gukira kaigwa kwa yauga reke yokahuroka kau haria kwa yere kirera ukogwa father uga nengo kugeithia Maria agethi gukira gwa kaigwa kwa yauga mo Kristo we yorie. Can you see the commitment? Can you see the commitment? Mutumia mugima arutitwo kiundu kiu mundu muthomu ta secretary general witu gigaikara mutwe na raiga ngari haria nigetha kamukirie father no inyu mwirorei no honokio wanyu wa pesa 8 na ithako kanitha na kihonoko kinyitirirwo muico guo gitihindi utangikirekia andũ serious ona nikigwaga wira guo wewe urakirie Kenya mokeu igera gwa komotwe uge saidia baba commitment. I love Catholics. Igogona ria mitha ya father rikonekari organized na rihuri and organized because of the commitment of the members. Okay, kwadu akiroho. Even after you are given such a heavy prophecy, it will not benefit you. Madina mara wali na last year before tuanze weka prophetic night no mo win namo. Okiradhiro ni Dr. Natasha, okiradhiro ni Ejeyo, okiradhiro ni Prophetess Monica, okiradhiro ni Ejeyo, okiradhiro ni Raisi, okiradhiro na ohana oria watarie kiambiriria noguo uri riu na noguo ugutwika hingo ciothe tondu we ukaga kanitha ta mutugo we ni kawaida yako kuwa kanisani akile sandi sini sandi
na nituthiaga na niguo ndonetio ni mami akire kawaida yakwa guthi nao Muithiramu wathie anyita mundu wake amwikiraga wetekio thiini wetekio nakerwo ndo ciange ni oru nakerwo the best thing ni kumoraga nakerwo wekira bomu elipuke ni undu wa mundu we Middle East akerwo andoitore me Middle East ne marangerio na mu America na njira njega niwe wikire bomu nda ethi elipukira handu hekimu kindu kia mu America kana kindu kia murata wa America olipuka nakio na wakinya kwa Ngai ni ukaheo ile tumugwanja virgin we hingorera mawira mau memeru mothe me makuma wira meru mundu cio na keregerero yago akorwo na maundu ta mau akameria bomu no mukristo madangirugamia undu wake ni undu wa mundu wao ona oi na utera kanitha kwina deal tatorora kwaja itomire itomaga akristo matera kanitha tahe ikemwe gitomaga tondu mucioi bura gwata ikenge gitoma mundu atera kanitha mahonoki date wadada mwathani agoco date heho yera kindu kingi mamie guku mamie guku umuthe nyuma wira ndirakwirira hwaina ni ngwirite ringi ndathie kugura engine ya ngari yakwa Prado ngara ngirigana ria 25 nyititio ndaneire mwarafu akenjera not now na nitoyaine ni mundu toine twana mwarafu wa maciragiro mero we gikuyu na ni mundu tuthakaga njitaga muguruki ngamwita muguruki kijira muguruki ona kone milioni imwe haya ni masaa yangu ya kusali ta imagine ya digire na 125,000 agithie duka agithi kanitha itha igimoke hingore tha nyanya neke kengegiria tonge we ndonge committee gatukaga kioski ya tissue na Bluebird yako bori ndonge higa kanitha ndonge higa ndonge wa mothe tutikoina katware kile thamo gikitoko ja worship na koina ndonge oneka guku na nikiwa Kristo tuina thina muingio tondu we are never given ourselves and our might tweka hiyo twitikitie. That's why I'm sorry to say this. Na no wega tondu TV ni rona na nikia Kristo makoragwo ngano ciao ihana cia Simon Makonde aciarirwo mande na mathiko mari mafrai matatadi karugano kama Kristo gathiaga o akathia akahiti agacelebrate akabata agacoka akaharurukite nginya mbirira-ini mutagwari tokage ocia kuma harane free karugano kagathi. We are never committed. Today, I want you to change something. I want to change your mind. By reading the manual. Joshua 1, chapter number 8. Joshua 1, chapter number 8. Ugo kiura gikuga. Urahikurite nena maikinyi gaha, urahikurite gathomera. Joshua 1 muhari wa 8. Joshua 1 muhari wa 8. Ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario na kanua gaku. Tathikiriria hau itikanatige kwario na kanua gaku. Ciugo cia ibuku riri ria watho, ibuku riri ria manyuo no. Ciugo ria nyandike ho itikanatige kwario na kanua gaku. No makeria ni ugeciragia mohoro macio muthenya na utuko. No makeria ugeciragia mohoro maya muthenya na utuko. Ogone kuga you are reading the manual day and night. Nigetha umenyagirire gwika o ta uria uhoro wothe utarie. Nigetha umenyagirire gwika ta uria uhoro utarie. Mundu uyu wa Ngai murebi uyu kunyuaga njohi ndege-ini kiria gigutumaga etie njohi ingi na etie njohi ingi ni tondu muthenya umwe hihi ni aiguite gukirwo ate andu a Ngai thakame yao ndeithikaga njira ta ya nyamu kana kiimba kiao gikahutio ni nyamu kana mundu mwihia ni kiamenyaga ti Osborn ndege-ini ndingigwa tondu ni kwandike uguo. If you don't know what is written in the book, what can you stand with? I called you a Bible ate horo waku ukirogamia ki ndirora negotiate na murimu tariu daimono tena yukite ya cancer. I want to tell
tell you, when you come out of the you will not negotiate with demon. You will not negotiate with the dead. Because mauto manamatike to haha ora meshiria modenya na utuko even the demon of poverty. Can you lift up your hand and say, it's not my portion? It's not my portion. Poverty is not my portion. Poverty is not my portion. Mutu mugima agekora kodo no gwe niguo nginya ona inyue tondũ inyua kugutire oira na gutire kindu ngira ngoma riu kungĩuka bara kana ihuhũkanio. You can just be missing in action. Missing in action. Na nikenda kima, let me tell you, adoke yaga komarathima tondu they are not positioned by the word of God. If you are positioned nikigo kia Ngai tiwe mihango yaku na muthendera kumukania maundu mangi gitumi kia Jesu ere andu ceri thamaki wa Ngai bere maya mangi nimekumurumirira nikiaminaga. Once you seek the kingdom of God, the kingdom positions you. Tokira kingdom yago itanikio tuikaga ogirora precautions. Kingdom aterere president okira auga ngani no minister. That is it. That is it. President okira auga ne ono go to ikai haha. President yakeka press auga sa James Tyson no minister aditima ageto tigo haha. When the kingdom appoints you, you are appointed. You are, and when the kingdom drops you, you are dropped. The best thing is to push. Moyetu momona tawakora hije karuga noi. Arajira hede mwere. Agedio hiki. Adio hiki nere. Ogedio reception. No reception yari horo. Agi karade. Ai karade hari ya bereri. Nyama igioka. Irio igioka. Ora wokire go sabaruti ile na thutha. Sitana kinya hari arere. Sigethira. Sigekate. Todo ikarete pe. Dio mwanyita. No rara sapiri aruti anako. Sigethira. Akiri kemwera ko we. Dia thutha. Atona johi yare ho na mathadu ko na mawai. Seja kureho. Akimenya ndo amara hena irio marajia thu. Kemenya ko dia thutha nagetha nyambiririo na ndiki akairio na njage kanywaji. Kehora gite gia thutha. Na kora wasabaga ri akianjia mbere. Atana kinyerero ri igithira. Akirakara kigona ni ainuka kundu kuu kwina ngoma. Akikinya murango-ini akiona airetu eri na mabesa ni marama serving dish meri mahana ine mokite akimenya kuri ona irio irathira na kigwa yetu kane turkey fried turkey akimenya ri uria gwika gwikara gatagati tondu ndo gatagati matirami isikijo ayoga kihura gatagati ondo hura gatagati nao makirana umwambia thutha uria ungi mbere matana samania gatagati ri igithira riu arakarite kaina miriro ni marakara oguo ri gina kanyita haha ri muritu moke mugutha na kibesa nikio kemura sichukue goikia guoko besa ni ri akorine to the peak to mara sira ni arete ni kaikairio wacha kwa possession ni we ono the makine wa Ngai igairia kuna to the peak na to the peak ato mara ri aganyama na makanywa othiuruka gwa ni nyama na waini mathio gone soda na iria igairia kurega kore to the peak tondu we mundu akoroga we haha akane haria hega we haha akane kilo kana tare mapirikani na batwe die ona kehiko ino na relationship ine ukiruka you miss it. You'll be just missing in action. Kama koga na alikuwa hapa tu la umoha gayaroto maite shanyu tiga ikariro mukionaga. I am saying that you may allow the word of God and God himself to possession you. Now everything can go to possession and sit on the position. Let me tell you something. Muti hegete keki. Ati security ongenegra gore herono muhujia kweli. Nona gete ongekaheo gete. Ona kana niko. Waheo tiga gwitua ati mugeni. Tuikarage na wasiwasi. Ndenda kuingata roho wa ngũkũ thĩinĩ wanyu. Tondu ngũkũ ng'eni nĩ imenyekaga. Ngũkũ ng'eni nĩ imenyeka. Kwanja ĩkũgaga mathaa marĩa matarĩo angĩkorwo yuma taũni.
ndemenje ugire kiongo kiayo thaa yayo itharukaga na gatemba tondu thitima itirahora na rona theri 24 hours riu ndemenyaga gugikia na gwituka ikiraga kauga ejiko ndinguku ngirite oguo niki no hindi irakuga thaa inya cia hwaini tondu ni haria yeciriria guku gutire nduma gutire kiroko koguo reke ng'ambe tondu ndiui iko yuru no wasiwasi ndahoya maroho macio mamurekie aria hothe ukaheo giti ikarira giothe mugikuyu ugaga uikarire namo maigana no tutikomagweta gikaro-ini giki no ni turamamenya uikarire namo me na uyureho wega na ndukamakio ni miario iria kwario na ndukamakio ni discussion na ndukamakio ni argument ikarira na meri nekani mogawe musongi so what kago songare fe go songi hane fe ya modu tenenda fe lile na we korire oguo didai fe kago shukuru yo zaka kireka kuthoma oguo tene guote ndoko tidoke ni intimidate tode make kwa kama hana atia riu digatheka teteka toto weho kana ndakuona ndekira make kwa thani twetekere mundo ko intimidate ori athiaga na koni ori na kunithi oguo no thie tu ucio turautuma wehithe akoni uthuaga thuoka tu thiete haria urathio na ndugetikire mundu agotige hiuhania nao gotire mundu utari cerebu na gotire mundu utari muthenya wake wa gucerebretwo muthenya wa hiki cerebu akoragwo muhiki na muthenya wa mathiko cerebu ni uria ukuite attention yothe tindega hari ithanduku yo ni ohitia muthenya ucio ithanduku mwena uyu andu othe makokoro ucio niwe hiti muthenya ucio kwaja menya koragwo hiti nginya mwari mutungatiri ugaga na mutigatongoria mwiri mukorwo thutha inyuothe wa cerebu uyu wakorwo mbere andu othe menyuga Choka tido kintimidate ni andu we muoyo na we hiti we muku. Occupy. Amen. Take your possession. Yes. Ikaria gitu wega. Tona mundu muhiku goko. Mundu muhiku goko na nyoni na goko mutumia wa mundu. Athuri rorai. Ona mukagu ateku amenyere kia umana. Take off atumia othe my ladies. Taikarira gite giako kumuchie wega. Sit. Yes. Huh? Sit with the two properly. Yes. With the two double. Jao tidoke maka ati akane akimere marenda. Kani akimarejo. Mwene kajara kagiria gari kiroko matatu. Egatite kihuro baru ni andu. Egitwarithia dio ni ndereba kinya itare sati. Makiriaga kinya mera no hwaine ngari kararo. Na ithabu no wegwe. Taru toragano mege goko na kanitha ngona fiu atu agia kegu. Na let me tell you, uti kidogo geshongi apostle Gigi tamudrome mo kegu. Kai koria mutumia karega otinomo. Atire no korete mo yuthi orathamire kanitha toni aregwo ni kiti. Tikuutiga tha marigi yenda kuhikia kiti arandega. Na tikiumiriria kukuonaga. But you know, my brother. Kotaki kata mudoko, dorakero como hikia mo sama dio mona ne wala wini losio. All the best, congrats. Le daro kameta ke keu, kula ikiaga koigana ngegwa. Count yo ne da horana gira gabanatorio. Yo ne issue leu. Atendeta ka pastor sio. Na titake hujia te kuareu. Dero na karo issue buo. Darikani aregiria eharia mbere ile kendo ingigwa nikio ndironire video akawangware ya mugoro kioyo wewe huna akili timamu kama uko na
akili timamu nipungia mkono. Kutini kitu kia kata kusumbarapu kamu sini kukuru kino wanapoka na gemara tati tiki dhoma kwa urege tondrara giro nyoshu wa praise team ndoro kasi arade gire ane wa winaga hau atene misa kake hujoke bishop mono no emo ile tu adagire kuo bibi kiurari oro hakio ona tiwa wakegera tie mono na wendo agiketie moko kondo ne wewe hete maguta muno ajira tuna umane ona kuwa to kari wa to hiki prophetess Monica ukuregwo tabeke matafu makuega kana rasina maitho makuturo momonete ho ona nile dahikana geto gesamaniria autore ito iganona gesoka musuke ka homework properly kana tiare ke view ne ke avire ne ke avire hana mundo gwa sawa kione tage view no to titareta sianivi tijoku dagu ni wone sianivi baba watu gora mego koje kayo buo kangumu watu mundo wako zama tena wale kwa kura kwa mundo mene sawa na kushita no kaseto kwa it's not a big issue tonare kwa ige hamo ile tudori ile juja demo yuthi akidoro guo kuma muto guo akidiko madari ya kiugo atekilio na nimo yuthi wa kanitha twathoma nake na twathiaga kwa jaijiri na kete kile ginya nimo makuni kuligone kigiki na re korone amenyira no wa moretie ni okya joretie bere twatokire gusamaria na kabitho wa miaka ta 18 twasamania mathiko-ini ma mubisho guo ngihando akijira ni damaka die sire gya ngai nyaga guthondeka hane o it happens ndomurado kama that's normal kwa thuri na mego ko di kwenda gucoka kutoto story tu ndituigua ngete riu takadira umire ko ndare go ni ngania ndekada kwa wokite go ni brother wale heto kanitha ni kuhikania wale gothi the same case to a dada mudu cio ni date mieri acoka ndiga that is normal ona ihurikiro ugago na juice kwa kiro gitaria Jesu na kora na kabaga kuaroke guthitiga na iguru ria ingireire wena no kwa wena rio rirare gore iguru ria kuingirira ti haku but that should not shake you. That cannot shake your faith. You know what I do? I always love to make you hard. To make you hard. I love making you hard. Adumena mitwe mi omoya ko face life. Todo gora ka ni wa no kodo kore safe go ikara no da ya mamu anyi. Akọ no umire ja ne koru mu no. Ko fatara ka moto. Ratu amatu na ka wa ne dragara na ne gogera. There is one thing I believe in. The Bible says you'll be the head, not the tail. I'm not the tail. Mutingo hedo ga koma kenero raina nyanya mwegetangera. Dole hedo ga kinya bera no geina muno. Odora by the way na nwe ga kurora ga dwara adura sidana nao. Adora matengera ga amara doni na haderedi. Ogora duda niguo via speed nene. Tone kuo maso sire ogora na okuduza kinya ile tuna matengeraga na kukuduza kukwifiraga muno oguo no na kugefira maita maigana gutire ndo gwakinya mbere ona kugefira koguo ukehutia rori kiduza kora gore abu koko tika koma kiona mara homa na kukuduza mavera netie nawe seke mefire ndiye nawe no gotire hingo nigua
if you don't calculate your steps well, you may destroy yourself. Ikira moko makuma indo-ini haha iguru wira Ngai ndeithia kiria ndirionaga kiria kirinduaga nyita matũ wĩra Ngai ndeithia kiria ndĩrĩiguaga ũrĩa kũigua kũu gũkũndua ĩra Ngai ndeithia ũrĩa ndĩriugaga ũrĩa declaration ĩyo ĩkũndua. Kete mũtware rũgendo rwa Biblia rwa ndagĩka 10. Genesis chapter number 48 twanjie verse number 12. You are not wrong. Genesis, yeah, verse number 12. Amen. 40, are you there? 48 verse 12. Yusufu agĩkĩeheria ariũ ake maru-inĩ maithe. Agĩcoka akĩinamerera agĩturumithia ũthiũ thĩ. Ningĩ Yusufu akĩmoya erĩ akĩnyita Efraimu na guoko gwake kwa ũrĩo. Rekei muonie kaũndũ narua nĩ ngwenda anake erĩ matarĩ anene mũno. Anake erĩ ũka ndabaci harĩ ũngĩ ũtarĩ mũnene mũno twacira ũkai haha. Aya nĩ ngwenda mũthuri ũmwe ũgũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, one of the wise men. Irimũ nĩ twokĩrĩra tũtigĩte athuri arĩa ũgĩ mũthuri ũmwe mũgĩ ũngĩũka. Good, thank you. Rĩu mũthĩ nĩ twaheo slogan kama uko na akili timamu karĩra haha. Kama uko na akili timamu kaa hapo. Asante. Haya, na nĩ ngwenda rĩu ũyũ ciana ici cierĩ nĩ ciana cia Yusufu. Amen. Na jamu kapcha haha wega mũno na no nyende kwehererio kaindo gaka hanini gathiathie hanene aca waikaro haha nĩ gathiathiage na ciangĩ. Andũ aya rĩ nĩ ndenda gũkũhe ũhoro nao ũrĩa mũndũ athiraga ũrĩa mũndũ wana prophecy harĩa ĩmũigĩte hatiramata kĩrĩa kĩramakania nĩ kĩrĩa egwĩka kĩgiĩ ũguo rĩ. Mũtigecire atĩ ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩa hunjio ũguo atĩ tũkikinya repo ĩno nĩ kwambĩrĩria kũndũ na kũu thĩ ũkarũa mbara ugakinya level ya gwitwa apostle, wakinya level ya gwitwa prophetess, wakinya level ya gwitwa pastor, wakinya level ya bishop. Tikaũndũ atĩ ũkũrira. Oh my God, even to be an international singer, mũndũ ũngĩina mĩcemanio mĩnene, you start somewhere. Atĩ mambĩtie makĩinithia yuthi, atĩ mambĩtie makĩinithia Sunday school, atĩ marĩ arimũ a Sunday ũmũthĩ nĩ ahunjia. Amen. Because you fought it. Na mambo mengi si ya kukuangukia. Jamuraga andũ mũirĩtu ona hawe toko Reverend Royce atwĩkire pastor de America gũthiĩte kũndũ ũhiki ũkorio pastor mũirĩtu eha akiuga ndĩ haha na arĩ aca ndĩ haha tondũ ndiarĩ kuo na gũtirĩ pastor ũngĩ atũkamĩrĩire je mwana mĩhang'o-inĩ ya mũhuro wa riũa Karanja nake ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya maũndũ maya Joan gũtirĩ pastor warĩ kuo. Royce akiuga ndĩ haha no pastor mũirĩtu ndaramenya kana kuga hivyo nĩ ndomirwo arĩa marĩ na wakanitha makĩnjia kũmwĩta pastor. And she followed the prophecy. Amen. Amen. Omoga githĩ mũtirajĩka ndagĩtarĩ rĩtwa rĩu rita rĩa mbere gwĩtwo ndeteirwo street-inĩ cia Kenyatta thibitarĩ thiĩte ũguo ndathiĩ akũrora my brother na tondũ most of the time nĩngoragwo macho-inĩ ngĩcemania na mũtumia akĩnjĩta Dr. Mũciri Dr. Mũciri wĩ mwega ngĩrũgama ngĩmũra ndĩ mwega Ngai nyonera my sister tu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ngĩmũra nĩ kuma nyonera my sister tu egũkũ ngĩona nĩ aramenya biũ nena confidence kĩnjĩra mandagũ tũraire gũkũ na tũtirĩ tũrateithĩka ndeithia tu nyonera ngĩmũria neha makĩnja harĩa mamũigĩte ngĩmũra eha ngĩona atĩ aigĩtwo examination na bathiri hau nja ega stretcher-inĩ na arehirwo thaa kenda na tondũ ndirĩ ndagĩtarĩ rĩ na marenda nyone rĩ na nĩmetĩkĩra nĩ ngũmũthondeka rĩ ngĩmera sorry niĩ nĩ ndarĩkia shit ndamba kuma tondũ na mũrwaru ũngĩ mpisha ndagikũma thĩna ndĩ consultant ndĩrathiũrũrũka mathigita no nĩ ngũtiga my friend amuonere kũu ramba igĩrĩ rĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa wĩtagwo ũguo wa Gĩthũrai-inĩ atũia nyonaga nĩwe warĩ my physician ndĩ mwanake ndĩ mũyuthi hĩndĩ ĩyo nĩathondekaga mũmero ngĩingĩra kũu ngĩmwĩra ndagĩtarĩ please ndeithĩria ndũme haha arata akwa agĩkiuma na kabuti na stethoscope ngĩmũtwara nginya ho ngĩmwĩra please manyone we will be talking later. Ithuĩ nĩ mandagĩtarĩ merĩ na niĩ kuma hau ngĩfollow the prophecy kĩndũ gĩothe ũgetwo nĩ mũndũ bara ndũkanauge ndũrĩ kĩo ĩhĩtĩka na ndũgatuĩke kĩrimũ ĩno tũmũrĩkainĩ ndũgatuĩke kĩrimũ mwĩre we kaba pendo kĩhota kwĩra mũtumia ũcio ũguo atĩ ũhoreire atĩ ndũgatuĩke kĩrimũ ĩyo ti language ya gũkũma mũndũ ĩra mũndũ ndũkũigua nĩerwo ndũgatuĩke kĩrimũ
rwa bara aya tucoke hau thomera akioya na kiake. Yusufu agikieheria ariũ ake maru-inĩ maithe agicoka akĩinamirĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ. Ningĩ Yusufu akĩmoya erĩ akĩnyita Ifraimu na guoko gwake kwa ũrĩo amwerekeirie guoko-inĩ gwa Isiraeli kwa ũmotho. No nyita haha Ifraimu niwe munini kana niwe munene? Niwe munini no niwe waheo destiny akĩnyitwo guoko kwa ũrĩo guoko-inĩ kwa Isiraeli kwa ũmotho akĩmunena guoko-inĩ kwa Isiraeli kwa ũmotho. Nake Manase ũmotho nĩ kũrĩkũ? Nĩ gũkũ kwa ũmotho turia maru hau akĩmũturithia maru guoko-inĩ kwa ũmotho tondũ niwe mũnini ndororera hathiĩ tondũ mũndũ ũrĩa mũkũrũ arathimũkwo na guoko kwa ũrĩo na akora mũnini kwa ũmotho. Thiĩ na mbere. Nake Manase akĩmũnyita na guoko kwa ũmotho amwerekeirie guoko-inĩ gwa ithe kwa ũrĩo akĩmũneana guoko-inĩ gwa ithe kwa ũrĩo agĩkĩmũtwara harĩ we. Isiraeli agĩgĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũrĩo agĩkũigĩrĩra mũtwe-inĩ wa Iburahĩmu mũtwe-inĩ wa Ifraimu ũcio mũnyinyi. Nĩguo maũndũ makai makorwo mahana ũngĩthoma manyuo maandĩko nĩguo makorwo mahana. Destiny ya mũndũ ndĩtwaranaga na aciarĩtwo wa kaigana. Destiny ya mũndũ ndĩtwaranaga na kwao nĩ wa kaigana. Destiny ya mũndũ ndĩtwaranaga na ũkoragwo na mbia cigana. Destiny ya mũndũ ndĩtwaranaga na ũhikanĩtie kwao kana ũhikĩtio no kana waregetwo no kana watigirwo na ciana no. Akorwo wĩna destiny nĩ gwethaga destiny nĩ gwethaga. Ũyũ nĩwe mũnini Sir James. Destiny ĩgĩraga mũndũ mũkuru kwa njenga. Amen. Destiny. My God. Destiny ĩrutaga mũndũ wodi. Destiny. Na ndakũhunjĩria kĩmwe ngĩkwĩra destiny preserves. Mũndũ wĩna destiny na ngĩheo poison. It cannot kill you. It cannot kill you. Ona ũkĩrũmwo nĩ tũng'aurũ kana nduĩra, they cannot kill you. Ũyũ nĩwe mũnini. Guoko kwa ũrĩo gũkwagĩrĩrwo gũka haha no nĩ akĩgamia gwaka haha. Ngai amen. Amen. Ndoko wĩana gũtarĩ riri no tiritũ twana andũ esa reject. Esa reject. I want to tell you something. Nĩ mageterera guoko kwa ũrĩo gũthiĩ harĩa meĩraga no gũtigathiĩ ho. Wow. Amen. Na ndĩmwĩre kaũndũ kanini ũrĩa ũreka ũũ nĩ mũtumumu ndonaga ũguo ndarona nĩ destiny ĩrĩa drive. Tondũ Yusufu mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ ona maitho matirona na ndũkana makene andũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ateng'eri nyama cia na thutha nĩcio ithiathi bindi nene no itirĩ ciahutia rũrigi mbere. Amen. Gĩthũri gĩtarĩ ũndũ gĩkaga kĩo gĩtũrakĩhutagia rũrigi. Wetiga eure ngũmwĩra atĩa andũ aitũ ngũmwĩra atĩa na destiny nĩ ĩrutaga mũndũ kaimbaga. Nĩguo ngũmwĩra atĩa na brother cia Daudi ciaiganaga tarũgama Apostle tarũgama Mainaitũ tarũgama Simon Ben imũndũ cigana ũguo rũgama Wanyoike ici nĩcio ciarĩ brother cia Daudi no destiny kĩigi na ithori na icoka. Destiny gĩkora mwana gĩthaka. Destiny. Come on. Yes. I'm prophesying to you. Amen. Gotiro no mo wanyu destiny. Eteko mucaria harĩ arĩ. Amen. Despite the stiff competition. Na arianyo kwa mahana Eliabu. Barakoria kona wewe gũkũ. Jeregete kũrũgamia ngari handũ andũ manyararĩte delivery andũ a Ngai makĩoria ngari ĩno nĩ yao. Ona titene last week ndirĩ ndĩramayo ũhoro ũcio makĩoria ngari ĩyo nĩ yao akĩrwo nĩ ya JJ akiuga haiya onake igwa kinyũrũri onake ona ũcio ihe iria mwathakaga nacio cionaga we mũthece nĩ mũigũra gũkũ thutha rekondi ĩyo noyo ĩ mũtwe matiũĩ rĩu tũthecagwo. Ona makuonete ũgĩkururũka me history ĩyo tondũ nĩakũrutĩte mũigua mũkĩrĩithia na nĩo matũragia mũndũ na thutha. Nĩrĩka mũigua gũthecete ũguo we tũgĩthaka ngĩkũruta na rĩu nginya nguoyaga thimũ so ndonekere nginya mĩigua thimũ.
tukioyaga toke turaokomaga na maundu twekite turi he pana kaithe mundu wa Ngai teni uririkanaga uria ndakurutite ngakingirite ritho mau maundu twaromithitie njorori nyondo cimbe twi tuiretu yo titukingire ntwaromithitie njorori nawe rĩrĩa nenehire na mendaga kwĩrĩra mũndũ ũguo handũ harĩa araheo gĩtĩo akaingĩra ta akauga haiya we nĩwe atĩ ndaigua betwo nĩ ũririkanaga ũrĩa tũrũmithĩtie nyondo njorori arĩka gũgũconorera haha rĩu atĩ Ngai njĩmũra ũhoro wa gĩkĩ tokĩra nakĩo kabutha gas gĩkĩ na kĩarĩ wana mũno twĩ cukuru atĩ rĩu nĩyo pasti rĩndĩ tiga mĩario ya gũthiĩ kũ-intimidate mũndũ na pasti cia ũrĩa mwekĩte nĩ kũrĩ andũ oru mũno ũmwĩtaga iruga-inĩ gwaku arũgama kwaria karĩ speech cia gũkumania andũ acio nĩo marũgamaga mathiko-inĩ makauga gũkũ tũkũrĩa o ta ũrĩa twarĩte mau mangĩ ma mũtumia ũrĩa ũngĩ wakuire ũrĩa ũtamenyire arĩa akua watũma nginya o ararĩa gĩthii te akwĩrwo twacokie ngatho nĩ ũndũ wa irio akarũgama makauga na nĩ mathiko gũkũ kwĩna irio mũtigathi mũthuri ũyũ nĩ mũtana ona arĩa marĩ gũkũ mathiko manyiraga mũciri ũcio ũngĩ nĩ moĩ ũrĩa twarĩire na rĩngĩ ona ũyũ ti mwĩre kwarĩ ũngĩ ĩno tarora ũcio mũrigo-inĩ ũmwĩke ũũ hanyi Sir James hiyo ni kali igĩrĩra guoko haha tũthomerwo nakuo guoko gwake kwa ũmotho agĩkũigĩrĩra mũtwe wa Manase akĩhũtũkania moko make ũguo arĩ ũrĩa oĩ nĩ ũndũ Manase nĩwe warĩ ũrĩa wa irigithathi tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ nduthi na mbere gũthoma agĩkĩrathima Jusufu akiuga atĩrĩ Ngai ũrĩa watongoragia ababa nao nĩo Ibrahimu na Isaka o we ũrĩa ũtũire aheaga irio matuko mothe ma muoyo wakwa nginya ũmũthĩ na mũraika ũrĩa wangũrire akĩnduta ũũru-inĩ wothe arorathima tũmwana tũtũ narĩo rĩĩtwa rĩakwa na rĩa baba Ibrahimu na Isaka rĩrogwetanagio natuo na ningĩ tũroingĩha tũtuĩke kĩrĩndĩ kĩingĩ gũkũ thĩ na rĩrĩ Jusufu ona atĩ ithe ekũigĩrĩra guoko gwake kwa ũrĩo mũtwe wa Ibrahimu akĩona ũkũrathiĩ tigwa kwagĩrĩirwo gũthiĩ ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru akĩigua ũũru nĩ kuona ũrĩa mũnini nĩwe mũigĩrĩre guoko kuorĩo agĩkĩoya guoko gwa ithe na igũrũ akweheria igũrũ rĩa mũtwe wa Ibrahimu akũigĩrĩra mũtwe wa Manase Jusufu agĩkĩra ithe atĩrĩ makuona rĩu mena mĩhang'o ya kweheria guoko igũrũ rĩaku but I declare now gũtirĩ kĩrathimo gĩaku gĩgũthamio guoko kũrĩa kũrĩ igũrũ rĩaku gũtikweherio nĩ opposition I declare aya moko makuga irathimo ciakwa itiramba kĩinwo akĩguthũkĩra guoko eherie Jusufu agĩkĩra ithe atĩrĩ tiga hanini ndono ndenda kuga ndatangatha thaa ici ndionetwo nĩ hinya wa Ngai na maguta ma Ngai destiny yanyu ndĩgũtransferwo roho wa bisi njedũkage igũrũ rĩanyu umage ona gwĩka kombeni Museveni akehĩtithio na hĩndĩ ĩyo kũrehĩtithanio we wĩ Kenya oya guoko igũrũ uge ti niĩ uga it is not my portion guoko kwa Ngai gũtikehera igũrũ rĩakwa amen nĩ megwĩka mĩcemanio nĩ mekũgeria kweheria guoko nĩ mekũdiskasi angĩ nĩ mekwĩhinga angĩ mathi kwago angĩ methe katapira gakuoya guoko no ndandeclare guoko gũkũ nĩ gũkũritũha ũritũ ũtangĩehera na mbere gũthomera
Yusufu agĩkĩra ithe atĩrĩ, ũguo tiguo baba, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe wa irigithathi, igĩrĩra guoko gwaku kwa ũrĩo mũtwe wake. Ithe agĩkĩrega akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩũĩ, mũrũ wakwa nĩ ndĩũĩ. Oh my God, mũrũ wakwa nĩ njũĩ. Onake nĩ agatuĩka rũrĩrĩ, nĩ agatuĩka rũrĩrĩ na atuĩke mũnene, no rĩrĩ ũyũ mũnini rĩ, mũrũ wa nyina ũyũ mũnyinyi rĩ, nĩ agatuĩka mũnene kũmũkĩra. Onacio njiarwa ciake rĩ, nĩ igatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ, agĩkĩmarathima mũthenya oro ũcio. Rĩrĩa nĩkinyia hau kaite mwĩra kaũndũ ĩyo ĩtagwo prophecy. Njĩkai ũguo, ĩtagwo prophecy. Na tondũ nĩ kanitha wa kĩroho na tũtiamba gũthiĩ handũ kwĩhingĩra, tũthiraga ithuothe hamwe, tera ũcio mũrigainie ũmũtuĩkĩre mũhunjia wake, ũmwĩre ĩyo ĩtagwo prophecy. One kanitha wa thĩnjĩri Ngai na mũndũ wothe nĩ mũthĩnjĩri Ngai, hunjĩri ũcio mũrigainie ũmwĩre ĩyo ĩtagwo prophecy. But let me tell you, he kĩndũ ngwĩrire gĩtagwo missing in action. Anake acio nĩ maikare o hau, no ndũkamaigĩrĩre moko. Ũyũ rĩ, Ephraim nĩakua irathimo ciothe na nĩokĩra Ephraim. Njiarwa nĩ ikaingĩha, nĩ agatha mũrũ wa nyina, agatherema na nĩ agakorwo mũnene. O ndarathimwo ndwerwo, onake no sawa tu, no sawa. Onake no harĩ ũndũ gagake kana ningĩ ti taũ, no sawa. Na nĩ mathiĩ kaide muonie gĩkĩ kĩrathimo kiuma kĩnini, ũngĩaga gwĩka mathabu maku wega nĩ kĩingĩhaga gwĩkĩra kĩarĩ kĩnene, ũngĩingĩrio rimũ. Guys, you can become useless despite the prophecy. Hallelujah. Kaitũ inainia igana manaina makamenywo nginya nĩ house girls, nginya ciana cia gũciarwo, agacoka kaenda pa useless. No wĩ rũgano rwa Michael Jackson, mũndũ oĩkaine, mũndũ ũcio ekaga ũguo ageka ũguo. Maemba Mike Day, ũmũthĩ ũyũ rĩ, do you know he died insolvent, a useless man? Nĩaigana marĩ agima gũkũ, brother Fasi rĩrĩa okire kama mĩrahingũrwo ũguo, rĩrĩa inaga gũkũ nakupenda Monica we nako nikumumu nikubusu no tarĩ gũkũ akodware kuo nĩ worĩirwo. But look, despite gũkorwo cerebu ya thĩ ng'ima tiga tani Joyo Central twĩna Wanyoike na Sami, mũndũ ekaine thĩ ng'ima thĩ agacoka agakua ta ngui. Ũrĩrĩ nĩ drugs, tondũ gũtiramakania ona kaba ũmenyeke kayore ika no wĩna destiny. Hebatoriko okorwo na ngumo ĩoĩkaine kĩthĩ yothe atĩ wacuka South Africa kwĩna mbu, wacuka Ghana nĩ kũraugĩrĩrio mũndũ ta Shaggy. Ngũmwĩra atĩ ũcoka ũkorwo na story cia andũ acio, ũrĩa makua, ũrĩa mathira, ũkamaka. Kaba ka destiny gakuo kanini na gakorwo ge kanini ũkarĩmĩre na wĩhokeku na kwĩnyihia na bara ya wĩtĩkio, mano ũkahĩtũka marĩtwa marĩ manene. Yes. Ndabora kĩndũ kĩngĩtũma tuĩke useless manyua-inĩ. Ngai witũ nĩ aregaga. Ketũcokere, Ngai witũ nĩ aregaga. Oya keitagĩrĩria mwĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩũragagĩra mũndũ destiny ona yarĩ nene atĩa. Kaingĩ mũrega ũndũ mũirĩtu ũmwe na ndikũgweta ũrĩa etagwo, no nĩ mũndũ njũĩ arĩ atumia yetĩi arĩa mauga ndangĩgũthũrwo nĩ mũthuri na ndangĩnegenio, arĩ landlord. Atumia mahũragwo nĩ athuri akaroka kuo gũtheka, mũhũragwo mũikaire atĩa. Ĩtarĩ mũndũ akĩhũrwo nĩ mũrũme rĩ akoragwo akomie arũngie
aikaraga ta kihuru to nie tandi gucia mundu no nguthe agitwire mwite ucio broti muthenya umwe muthuri akiuma thabari to marutaga transport agikinya mucie thaa thita ikora mutumia ndari kuo thaa inyanya kenda ikomi thinacara thaa igire muiritu agikinya muiritu wa wira agiuka na mwana akiorio mamweko ndioi ni ajira nyinukage agikara thaa ithatu inya na ndamenya muthuri akuo agiuka koikira murango buri ukireke mbere nyirangani yaumako kemura haya you are shouting at me. You mean you can shout at me? Kaudu kanini kukuga kule uma? Not out of pride. You are shouting at me. Akirudira kulia umako, walk away muthuri, akihanyo ogwo akigucio. Serikali mkono mrefu, akiguthukirwo ogwo. Shoki. Nedirikani ya muciocio. Egetamburukia gwo kwa kimurehe haha. Akyo ya umako rohetua na rogetua ndego gikia gwoko. Taguta muthuri. Rekia takatago akimania na kuga ke bu tono ni nego kwa amutaithori ria Nira makio kile makikira to gukima kuhinga makimataithirana na akiumio na nja mwiteo kinya mwene marauga haya wahurwo rugi kana komie you know what she did? Ndio wako wako swallow pride kapape wito. Ndio wako swallow pride senator. Ndio wako kutaka charity. Kwa hivyo wewe mutei muno. Atoke kwa ara kila muthuri akome. Akioya maguta matawa. Akeitereria. Nena gwe ya toro. Na mwene kana nylon. Gakega papa na rejuri nene. No muthuri akiona, omuritu wa wira akiona, akemuguthukia na muregi.